Ũingĩ wao nĩguo ũkoragwo ũrĩ hinya wao. Atwarithia a nduthi mahũthagĩrwo gũtabania kambĩini mwanya mwanya nĩ gũkorwo nĩ makoragwo mecokanĩrĩirie wega kuma o gĩkundi-inĩ kĩa harĩa makuagĩra. Aingĩ ao nĩ athomu no makaga mĩeke ya mawĩra na ũguo ona marĩ biacara-inĩ ĩno iheo cia ũtongoria nĩ cionekanaga rĩrĩa mekũhota gũcokanĩrĩria aruna ao na gũtura ikundi cia gwĩkũria. Hĩndĩ ciothe ndundu ĩtarĩ ita-rĩ, ĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Na nĩ wega andũ a boda boda rĩu nĩ hĩndĩ tũrageria kũrehe ũiguano ũcio andũ a nduthi mamenye ya kwamba mena hinya. Na tondũ marehaga billions thĩinĩ wa economy ĩno rĩ, nĩ tũrarĩria andũ a nduthi nĩgetha mamenye their economic power. Rĩu ũngĩrora sector itũ ya andũ a nduthi tũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria na nĩ twagĩrĩire kũnyitwo ta ũrĩa tondũ nginya igoti nĩ tũrĩhaga no kũringana na ũrĩa tũkuagwo tũkuagwo ta andũ nginya matarĩhaga igoti koguo no ngĩingĩra thĩinĩ wa barabara wathiĩ wakora ngari ta ĩno mũndũ ũcio nĩ arona ta ũtagĩrĩire barabara. Amwe ao manacokanĩrĩra na kũrũgamia ũmwe wao kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wodi-inĩ itiganĩte na kũmwe ta kaunti-inĩ cia Kiambu, Limuru, Nyandarua na Kisii ona nĩ mahotete kũiyũkia iturwa cia MCA. Kũringana na ũrĩa sector-inĩ itũ ya nduthi tũkoragwo tũrĩ aingĩ rĩ, no tũhote kũnyita ũmwe witũ guoko na ahote kũrũgama gĩtĩ kĩnene mbunge-inĩ. Rĩu umĩte kwĩ MCA tũgathiĩ nginya kwĩ MP, ũgathiĩ gwĩ kanjũra ũguo no tũrute nginya mũndũ wa nduthi atuĩke president o ithuĩ mũrona haha. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie kana nĩ tũrona wega rĩu ateti arĩa othe twanakorwo tũgĩthura rĩ, nĩ makoragwo magĩtũ rate down mũno, na nĩkĩo tuoete jukumu ĩno ya gũkorwo tũgĩka atĩ tũgĩcira twĩ kĩndũ kĩmwe tũkoiga ona ithuĩ atwarithia a nduthi a kuma Gabukũ, Kiambu, kila kũndũ guothe no tũnyitane na no tũcagũre ũmwe witũ ũrĩa ũngĩhota ũrĩa ũngĩhota ũrĩa tũngĩhota gũtetera na agathiĩ akahingia ũhoro ũcio kũ kũrĩa mbere mbunge. Kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu atwarithia a nduthi marenda kũhũthĩra ũingĩ wao kũrũgamia ũmwe wao ahũranĩre gĩtĩ kĩnene. Gĩtĩ kĩu kĩranagwo docket ya transport kĩranaga billions of shillings na billions icio ithuĩ andũ a nduthi tũkĩnyua maguta kitĩ ĩyo nĩyo yongagĩrĩrwo harĩa na nĩkĩo tũrahoya tũheo rĩu gaturwa harĩa tũtikwarĩrĩria haha keheri-inĩ reke tũingĩre harĩa thĩinĩ harĩa irarugĩrwo. Atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kiambu maroria aruna ao bũrũri-inĩ handũ wa rũma metĩkĩre kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria tondũ rũrenda rwa ũnyitanĩri na ũingĩ wao matũra-inĩ ũkũmahũthĩria thabarĩ cia gũkinyĩra mũingĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩka harĩa haitũ twĩkĩre structures nĩgetha tũ make sure na tũgĩthiĩ gwĩtetera twĩna the right structures on board nĩgetha ona tũgĩthiĩ kũ negotiate tũgathiĩ kũ negotiate twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũingĩ wao no ũtuĩke hinya wao angĩkorwo no makũrane atĩ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.